Akihingũra na kũnyabara tabara itiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Gavana Waigũrũ nĩorĩtie mũingĩ kũhĩmbĩria atongoria arĩa marĩ na kĩoneki gĩa kũgacĩrithia kaunti ĩno. Waigũrũ ambĩrĩirie na gũkĩrĩra atongoria arĩa marahũra tabarĩra cia kũguna mũingĩ, akiuga gũtirĩ ũndũ kũmũrũgamia harĩ kũhingĩria mũingĩ wa Kirinyaga tabarĩra iria eranĩire akĩmatha gĩturwa kĩa ũgavana. Ongerera program ici wabota gukorwo gĩciria atĩ ũguno gũkũrathi o county kũrĩa ũgũthi. No ndiramwĩra mũrore mitandao, mũrore news, muone maendeleo marĩa me Kirinyaga. Ona rĩrĩa mararora county ciothe kana county ciunde, urona Kirinyaga ĩrekĩrwo barĩa igũrũ. Akĩaria arĩ mwena wa Ngariama Gĩcũgũ, Waigũrũ nĩorĩtie mũingĩ gũthikĩrĩria na gũgathura atongoria arĩa marĩ na cioneki cia gũtwarithia na mbere kaunti ĩno na gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wagunĩka. Mwambĩrĩrie kũrora tandũ ma Kirinyaga. Mwambĩrĩrie gwĩka atĩa? Kwĩna arĩa mareyumithia, kwĩna arĩa matarĩtie, kwĩna arĩa makwaria. No mũrore mũtikanathure mũtongoria ũkũmũtwara kũ? Na thutha umutwara nako no gungwambĩrĩria niende kwenda kwambĩrĩria kubeana signal kana kuga ũyũ kana ũyũ nĩ ũndũ ona inyuĩ nĩ mwathurire. No wathurire nĩ andũ ma Kirinyaga na nĩ andũ ogĩ mũno, nĩ mũĩ kũrora qualities ya mũndũ ũrĩa ũngĩruta wĩra ũyũ barĩa tũkinyĩtie amũtware baumbe. Atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga matongoretio nĩ Speaker Mũteti Mũrĩmi maugĩte megũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra na thirikari ya kaunti nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wagunĩka na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Arĩa matũire gũkũ mbere matũire marũĩte no gũrũ mendaga twĩ sisi tukasema hii miaka 5 kuma mwaka wa mbere nginya wa gatano no kũruta wĩ na wĩra ũcio nĩguo ũgatwarĩrĩria mwaka wa 2027. Nikio rona akorwo nĩ basarĩ tũraheana kĩgĩna kĩnene kĩrĩa gĩtarĩ kaheana gũkũ. Tuonete twathura atumia tondũ nĩ twamũthurire. Kirinyaga nĩ acenji, tukiona thibitarĩ na maũndũ maingĩ tuonete, na makĩria mũtumia ona ũngĩona rora mũciĩ wĩna mũtumia nĩ ũkoragwo wĩkĩte atĩa? Ũgacĩrĩte. Rĩu atongoria aya matongoretio nĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kirinyaga Mũrĩithi Kĩbĩnga nĩ mahinyĩrĩirie Gavana Waigũrũ ũrĩa ũrĩ itĩna-inĩ rĩake rĩa mũthia wathani-inĩ wa kaunti ya Kirinyaga gũkamonia mũtongoria ũrĩa ũgatwarithia na mbere wĩra wake. Tuonie njĩra na nĩ tũramenya tondũ barĩa mbere bena kaũtheri tuonie njĩra na guoko gwĩka atĩa guoko nĩ tũkwĩmũrĩkĩra na nĩgetha maũndũ meke atĩa magĩre. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ngariama Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.